Aya siana ikona gya kweyaka Gogoruru nore kibukere nyaga iyo Ae iyo Kaumire fanga iyo Kuri ukaumaru kiere Nikugire ira Siana ikona gya kweyaka Gogoruru nore kibukere nyaga iyo Tũracemania hwainĩ harĩa Noxibira kũgeria tũrageria kũrora gũkũ mĩtambo ka ĩ sawa tũrageria kũrora kana ngita nĩ hwainĩ nĩ cigwĩtĩkĩra kũruta wĩra kũhutahutia mĩgucio tũigue ka he ũndũ ĩgũka hwainĩ koguo tũcemanie harĩa Mũkarara Noxibira nĩ gatanga kũu we kũrĩa ũrĩ we akorwo wĩ Thĩka akorwo wĩ Kũndũnyũ ya Chege akorwo wĩ Kangĩma kũrĩa guothe ũrĩ mwena wa Mũrang'a tũcemanie harĩa hatagwo Mũkarara kĩrabu gĩtagwo Noxibira accommodation ĩkuo nĩ tondũ wa mũndũ ũngĩtukĩrĩrwo aremwo nĩ kũinũka kwĩna accommodation rumu ndũngĩnina kũu nĩ nyingĩ gĩa kũrĩa nĩ tondũ wa mũndũ ũngiuma na wĩra-inĩ irio ciĩkuo na reke tuge accommodation citũ tukorwo na hot shower maĩ mahiũ piũ na tũinagĩrwo nĩ madamu wĩtagwo Kate Bobo na niĩ Karanja wa Gaitho ngamakunyĩra ngita tũtihũraga one man kũu no tũhũre nyĩmbo igĩrĩ tũhũraga live band ngamahũrĩra soro tũkahũrĩrwo nĩ Chege nake piano na tũkahũrĩrwo nĩ Njambengĩ Marebe koguo twĩna rwĩmbo rwega rũthaka rũhoreru ũmũthĩ na rũciũ tũkauma mandi kũu koguo kuma hwainĩ thinacara tũkorwo twĩ live Noxibira turare tutinde rũciũ Sunday turare tukauma kũu Monday na tuthiaga every Saturday and Sunday band nĩ ya Kate Bobo and the Band kairĩtu kehokerũ we ũguo gathaka kairĩtu kega ũguo we ũngĩkona ũguo nĩ ũkuona nĩ irio hĩu icio muoka na mũtikauga nĩ tũkwaragia Facebook muoka mũreke tũkainĩre nĩ irio hĩu no mũtikauga nĩ tũkwaragia Facebook gatikamenye ngwĩciria gatirĩ page ĩno yakwa ya Karanja bundi wa mĩtambo Kanjũĩ Karanja wa Gaitho koguo ĩno page yakwa nĩ chini ya maji mwena wake ngwĩciria ndaramĩ understand na mũtikakĩmwĩre tũkorwo na mũthenya mwega tuonane hwainĩ Noxibira Mũkarara harĩa Gatanga tuigĩrĩre rwĩmbo nginya rũciũ wandĩke SMS rwĩmbo rũrĩa hwainĩ ũkwenda ũthakĩrwo nĩ tũgũthaka nyĩmbo ciothe tũgũthaka benga tũthake nyĩmbo mĩthemba nginya kĩgoco nĩ tũgũthaka muomboko rwa merĩ na kuna tũgĩka ngita macoeci tũigue atĩrĩrĩ kana nĩ gũthiĩ kũruta wĩra twaigua ndĩgũtũreti down hena ũndũ ĩroka
ti ndiaigega nĩ ndĩracoka oro rĩu ithi ndagĩka igĩrĩ nĩ tũgũka rĩu na mũgithi tu ambe njarie na njamba ĩ haha ĩrandanga ena njamba ĩ haha ĩtagwo Mankush makoo marĩ ahunjia uyo nĩ mũhunjia nĩ Sadaka arenda arũgamĩte haha etereire Sadaka mũtikaigue mwĩna wasiwasi reke nyambe ndĩmũne Sadaka na fungu la 10 tondũ rũciũ ndikahota gũthiĩ kanitha no na angĩkorwo wĩna Sadaka yaku Mankush ĩ haha no mũne angĩkorwo wĩna fungu la 10 Mankush ĩ haha no mũne video yuma hau thutha kwĩna andũ mauga yuma na thĩna na it is true twĩna thĩna wa thimũ ĩno tũrahũthĩra nĩ thimũ ĩna matharaũ mũno tũtirĩ na kamera koguo angĩkorwo wĩ hau ũigĩte kamera ikũmbĩ let me know tũheage kamera ĩyo tũkeganithia nayo onawe ũgakenera hau nĩgetha at least tũtige gũtinda tũkĩhũthahũthĩra tũthimũ twĩna matharaũ ndogo nice time goodbye